karato kega kandi themba ni agugiketa ni amtumikite as proud. Yes. Riu ta imagine tutirarega no tiga gutua ndu cia atende gwe ri wira inapu-ini atende gwe wi mbere ega capitalize onako no na bisa hau igacoka muthiururukio wa bahasa na nginya karamu nigetha ukandika ritwa riaku riu ngetwandikira hau ngatho cio hotani wakoretwo enaguo ati mamuonie ngatho cia uhotani koguo ni kuga ati macoke magwe muhuko mamunengere indao ta imagine riu ni ugakira ukarora ati maundu mamwe ni twahuguranirie maundu muno riu teru graduation yokata kwi andu by the way tha ici ni megetwo rucio ni magathie no ukaigua atari harambi ni tondu nginya MC methete hena nginya na MC ni arehetie wega no ungejeta lekorehia tondu ni amende he handu hakinya gokerwo ukalekere mundu ungiambe arugamierie anduri wire andu abahasa mambe mathiururuke no mere manekerane handikwo ritwo hapura kandika hau iguru ugakunya kunywa ringi ni ithe MC akarugama ni mukenete uguo tuthiete wega turauga atiriri ihinda riri riu ni riega nigetha muiretu uyu witu muiretu uyu witu ura graduate aikare haha na giti giake ni ndeherwo giti haha ndererwo giti haha netwo kuria nyumba riu moke makimugeithagia na ni turakiuga reke ngeithi icio ikorwo cienditwo tondu ndakionete wira tukwambiriria mwena uyu inyuĩ muikarite mwena uyu mwambe muke mwarĩkia kumugeithia muikare thi tucoke rũĩ rwengĩ ugacoka riu kuma hau ri kiria kionekana ri ugeta mwana ukamwira toka marakuheire ki cioka ciothe ciuma ngiri 64 ndukirute ciakwa cia mburi na kiria na njohi na thota ugitigwo na icio ingi ucio ni mundu wa muthemba gani nikiona andu makiria guthie nyamu icio tondu aikorwo kata ingi gwita igwa igongona uke tukendere ukatukene ukatucokie ngatho ukatuigue wega ukatucanjamuke tondu mundu ni arikitie kwa chief mundu ni arikitie gu succeed mundu ni ahotanite nitie gukorwo ati ningi ndarigarura ndiri capitalize nituike ati ni harambe riu rucio reke ngwire ari othe makahunguria kundu guothe kwina hema mundu athie kuete ngiri igiri wagona miti tondu no wetio na ni ukona kwagakona bahasa cia brown irathiururuka na muthiururukie na nginya Kenya muhaha kiandikitwo aca uiguaga nyina mobi hiũhia maguru mwana ucio ni uraikara muno heana bahasa na ihenya na please ni turakiuga no wega wakeneana kindu ukandika ritwa riaku iguru wa bahasa iyo nikio nginya hena karamu wandike nigetha umenyekane we wokire atia na ukunjithite njuketwa na tukenere ngatho ati mwana ni aragraduate mwana graduate tondu uramenyaga ni aragraduate ri graduation ni kindu mwana akwiraga tene mwaka ukiambiriria ithuĩ ni tukagraduate hindi iriku December ambiriria gwethera andu kindu gia kuria aikorwo ni urenda uguo wambie kumethera kindu gia kuria magoka makene macanjamuke na ta imagine kata utaikorwo hena mundu urora na bahasa hau ri ni ndete sai mojigwe wanjira atiriri kana utuike atiriri na mundu tu ungikeigua ungikeigua no ende gukenerera undu uyu wa moni na njira ingiri no amuone koguo ngikone ngweigua ri ndi menye uria hihi ngiuma kana ndi mwitira kana ngikore ithe ndimunengere kana nyina ndimunengere tondu na micii miingi ria tugitonyete ni tukiuma ni tugitiga kundu kuu moko matheru ithe to nginya yatonya irima guoya yatonya guoya na ithe to nginya gitiga kiria yatonya irima na ithe to nginya gitiga guoya ni tuyi uguo no ndungigituika ati 90% ya talk ya MC uria wetete ni umubrifete ndakareke horo wa DJ yahure rwimbo muno DJ yahure hanini ukamurugamia ukamwira andu marikane kugeithia moni ukarite haria na kauni na ngobia omugeithia ukimwiraga kiugo kia encouragement akimwira encouragement na aroka
Borori uyu muramurĩtwo gathira nĩguo arokora mwe encouragement ĩrĩa tio mwĩra na ithuĩ twĩ muoyo atũtũragio nĩ kwĩyũmia maitũ tũtũire nĩ kwĩyũmia ona wewe mwega ũrarĩkirie ũtanahirwo ihu nĩ ngatho nĩ twacokeria nĩ ũmĩtie thiĩ na mbere kwĩyũmia ũguo nyita mĩtĩ-inĩ yakwa ĩtatũ simple yes na lakini sikue mambo ingine kweli harambĩ safi. Otherwise mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Friday njega. Friday at tariki cigana 20. sawa.